Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga waingĩra taũni-inĩ ya Ndũnyũ njerũ nĩ ya mĩtaro mĩthinganu ya kunithĩria maĩ ma gĩko na mĩberethi ya maĩ marĩa mũingĩ ũnyuaga nayo ĩtambĩirio o kũrĩa gĩko kĩu kĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte aikari aya guoya wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya gĩko. Niĩ no make mũno nĩ ũndũ wa atongoria gũtinda makĩaragia makiugaga atĩ Ndũnyũ njerũ nĩ njega, nĩ thondeke kuma atongoria kuma MCA gũthiĩ MP othe gũtirĩ atongoria wĩra matũrutĩire. Ũkai muone na gũkũ thutha ũrĩa gĩko drainage bara cithũku, ona to gũkũ gwakwa thiũrũkai nginya na gũkũ thutha, tondũ atongoria twacagũrire mageraga o bara-inĩ tu no matingĩra na gũkũ thutha. Ũkai muone ũrĩa Ndũnyũ njerũ ĩgĩte gĩko ĩkagĩa magĩko maingĩ. Biacara nyingĩ andũ aingĩ nĩ mahingĩte, mũndũ ona ahingũrĩte biacara ti biacara araruta, ahingũrĩte o mũrango tuoneke nĩ ahingũrĩte. Matarĩirie atĩ rĩrĩa kũrarĩte nĩguo mĩtaro ĩyo ĩngĩrathingũragwo nĩguo gũtikagĩe na ũgwati wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wona mbura yaneneha. Twĩna ũgwati mũnene mũno tondũ mĩtaro ĩyo nĩ hĩndĩ rĩu ĩmburokete piũ, gĩko gĩothe tondũ rĩu kĩara nĩ gĩatwarirwo handũ haraihu. Rĩu andũ aingĩ moyaga mahuti mao tukũ magaikia na kũu thutha, magate mahuti mao na hau, tondũ mũndũ ũrĩa ũrogotaga mahuti nĩ kũrĩhwo arĩhagwo nĩ ene mburoti. Rĩu mũndũ angĩthiĩ aremererwo nĩ kũrĩha mahuti macio, akaimaga ũtukũ agacuguta na hau thutha wa nyũmba yake, koguo mĩtaro ĩrathiĩ ona mbere na kũhingĩkana. No twarora mbeca iria iragairwo cia gwĩka wĩra ũrĩa wothe wagiye kũrutwo World Development Fund, tũrakorire tũtihetwo mbeca ona ciringi 10 cingĩthondeka mĩtaro ĩno drainage. Taũni ya Ndũnyũ njerũ nĩ ĩmwe ya taũni iria cithondekete mũthubarĩ wa injinia, mũingĩ gũkũ ũkiuga ndũrona kĩndũ gĩa kwĩrahĩra ona thutha wa kũrĩha igoti, na ũguo makenda mĩtaro ĩyo ya maĩ ma gĩko ĩthingũrwo mbura ĩtananeneha makĩria. Na kwaria ma ũngĩthiĩ thutha wa matuka maya, mĩtaro ndĩrathiĩ, nĩ mĩnyitanu, kwĩna gĩko kĩingĩ mũno, wathiĩ kĩoro kĩhara kĩihũrĩte gĩkaihũra igũrũ. Ũguo taũni ĩno ĩna gĩko kuga tosha, nĩ twarekereirio na mĩrimũ ĩyo. Tauna haha thoko ũngĩthiĩ kwĩna atumia marwaraga ithũri mũno nĩ tondũ wa gĩko mĩtaro na ũrĩa taũni ĩno ĩranunga ũru. Ũguo nĩ tuge nĩ tũrorerwo taũni ĩno na Herode arute wĩra mwega. Thirikari ĩbatiĩ ũke tũrore mwena witũ wa bara, kaira tũkũmũiga thĩ tondũ no tũrĩmũiga thĩ, twaumĩrĩte o tene rũcinĩ tene, twĩcirĩtie maũndũ maitũ nĩ makagĩrĩra. Na kũhana ũguo, mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa injinia Njoki wa Gatũhi augĩte tabarĩra cia gũthondeka mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩ imwe ma gũkorwo makĩambĩka wona mamũkĩra mbeca cia ũthii wa na mbere wa mũthubarĩ kuma kũrĩ bengi nene ya thĩ. Gũthingana kwa mĩtaro ya maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ citiganĩte cia gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua makĩria gũkũ taũni ya Ndũnyũ njerũ nĩ ũndũ mũingĩ ugĩte ũrĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, na nĩkĩo rĩu maraikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathingũra mĩtaro ĩno rĩrĩ mbura ĩringĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Ndũnyũ njerũ Kĩnangobu kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.